Nĩ kĩgomano kĩrĩa kĩrehete hamwe aciari, andũ ethĩ, urugamiriri wa matura, ruhonge rwa ũgitĩri na atongoria kanitha itura rĩa Muthega Kino makĩhingũra thukuru wa gũthomithia kothi cia moko iria ikonainie na gũtangĩkĩra arwaru. Aciari makĩũrio metheme gũthuragira ciana ciao kothi iria magĩrĩirwo nĩ gwĩka. Mũnini wa komishona Kino akiuga ũcio nĩ ũmwe wa marĩa macũngĩrĩirie anake aingĩ athomu matindage mũng'etho thengia wa gũkorwo mathomete. Na sisi kama administration sana tunashughulika na mambo ya kupigana na mambo ya pombe na ulevi na kutumia madawa ya kulevya, na vijana wetu wakiweza kupata masomo haya na waweze kuwa employed, itapunguza yale matumizi ya yale madawa mabaya, maneno ya pombe, na kazi yetu itaweza kupungua. Na nikio tugukenera thirikari itu ni kuhingura colleges icio cia wira wa moko, tondu thina munene itura riri ritu ciana citu ciaga wa gwika nicio iraguciririo ni andu acio mendagia indo icio nigetha marikia gucitumira na matuike aguciendia. Koguo itura riri ritu ya cukuru ino yoka guteithia tondu ciana ciria ciguthomera guku cikeinuka ciono ni acio maregete guthoma makeinuka no mekwiriria. O rĩrĩ thirikari mũhari-inĩ wa mbere kwarahũra thukuru cia kothi cia moko bũrũri-inĩ na gwethera andũ mawĩra nja wa bũrũri, morĩtie andũ ethĩ ona magĩka kothi cia moko makaroraga iria ciĩna mĩeke ya mawĩra bũrũri-inĩ na nja wa bũrũri makĩhũthĩra mũhano wa kothi ya gũtangĩkĩra arwaru na akũrũ. Ino nĩ kothi ya moko actually, tondu muno wĩra ũrĩa ũrutagwo nĩ hands on. Maita maingĩ rĩu wĩ harĩa wĩna ũhoro wa kũrora mũrwaru, wĩra wa gũthambia mũrwaru, kũmũhe ndawa, kũmũikaria, okorwo nĩ ta andũ akũrũ ũguo. Rĩu wĩra ũyũ nĩ reke tuge nĩ wĩra wa moko tondu ona wĩ under TVET ĩrĩa ĩkoragwo ĩ mũno maũndũ ma kiufundi kana wĩra wa moko. Na rĩu kosi ĩno nĩ gũteithia ayuthi aingĩ, ona to ayuthi, ona andũ angĩ, ona andũ agima arĩa jobless matarĩ rĩngĩ hihi mawĩra, nĩ tondu ona mũndũ as long as you are 18 years and above, mtu asiangalie grade yake, wenye umepata grade ya juu wanaonanga I can't do this, siwezi fanya hii career inafanywa na watu wa chini. Hakuna career ya mtu wa chini na hakuna career ya mtu wa juu, my people. Nigetha ciana ta icio tucionie mundu atuika trained na athoma wira ndwagaga na andu aria trained na makahituka wega na mena certificate ciao matiagaga mawira. Kũringana na komishona Muge, kothi cia moko nĩ itanyĩtwo kũrehe wathi mwerũ matũũra-inĩ, hoka nĩ kũnina wĩkinaĩ, ũnyui wa ndawa cia kũrebia na andũ ethĩ gũtindaga mĩng'etho nĩ wagi wa mawĩra. Ona ũguo maita maingĩ tuona rĩngĩ mbeũ njĩthĩ maikarĩte ũguo hihi mataũni-inĩ, maikarĩte ũguo matarĩ ũndũ mareka, na o hau nĩo mekoraga nĩ meingĩririe maũndũ-inĩ ma ũnyui wa njohi, bangi, kwendia ndũi itarĩ njega na ndawa. So ĩno nĩ kũhingũra opportunity cia andũ ta acio. Ngĩribotera Inooro TV, njĩtagwo Jenga wa Wambui.